Barabara ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo cia ũmbunge cia Njoro na Moro ĩthiĩte na mbere na kwenjeka, ahũthĩri na aikari arĩa mamĩhũthagĩra makiuga yathiĩ na mbere na gũthũka nĩmegũkorwo magĩthĩnĩka kuona noyo mwĩhoko wa kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ magĩtwarwo thoko-inĩ mwanya mwanya bũrũri-inĩ. Mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩona barabara-inĩ ĩno nĩ maingĩhĩte nginya nĩ tũrarigwo nĩ atĩa rĩu kũragĩthiĩ na mbere. Thirikari itũ ndiramenya nĩ atĩa nĩ na kwĩrĩ tondũ barabara ĩcimbĩkĩte biũ. Barabara ĩno ndĩikarĩte ona ndĩninĩte mwaka kuma rĩrĩa yathondekirwo. Thaa ici nĩ ĩthũkanĩte rĩngĩ ũrĩa ngari ona ciaingĩra haha irima-inĩ rĩrĩ ĩraingĩra ĩgakwama ho. Ndũngĩkuo nĩ nduthi no wambire gũcuka harĩa ũgĩtwara kĩndũ gĩaku kĩrĩa ũratwara taũni. Okorwo nĩ gũkua ũrakuo wĩ mũrau ona wĩ mũrau ndũngĩhota gũcuka. Andũ makiuma turi makĩrehwo thibitarĩ Moro no mambire gũcuka. Mũndũ wa nduthi rĩ, no akuire mũrwaru, nduthi ĩyo nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha ningĩ mũrwaru ũcio okorwo ndarehota rĩ aigĩrĩrwo nduthi-inĩ. Maugĩte gũthũka kwayo kumanĩte na kwaga kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma mwaraho, rĩu makĩũria mũmbunge wa Moro Kuria Kimani kũhĩka waki wa mĩtaro ĩyo nĩguo ĩtige gũthũka makĩria. Thondekerwo barabara ĩno tondũ ona ũtukũ ngari nĩ iragũthana mũno haha tondũ ngari kwaca ngari ng'eni iria irakorwo igĩũka itirakorwo ikĩmenya haha hena marima, cioka rĩngĩ ngari irakorwo ĩna speed no ĩgĩcoka gũthitũkĩra ĩrathitũkĩra irima rĩ handũ harĩkũ rĩ handũ haha igakorwo ikĩgũthana. Maji yote inajikusanya inakuja mahali kwa hii kona kwa barabara juu. Mpaka saa hii jana tuling'oa gari lori ingine ilikuwa hapa na mzigo, na leo asubuhi kuamkia tulipata lori ingine hapa ilikuwa imelala hapa tangu jana. Kwa hivyo lori zimeanza kulala hapa, hakuna uwezi amini kama ni lami, imekuwa kama rough road. Matereba magĩcakaya nĩ ngari ciao iria ikoretwo igĩthũka mahinda kwa mahinda kumana na marima manene marĩa marĩ kuo, ndeto ĩno ĩkĩmatwara hathara nene. Hapa hivi kuna gari ilivunja spring yangu yenyewe imevunja spring saa hii, niko na mechanic pale. Inatudhuru juu huyu mtu wa gari ananilipisha bei kali. Hii ni karoti nimebeba hapo ndani. Ananilipisha bei kali juu anasema barabara ni mbaya, kuingia huku mashinani barabara ni mbaya, ati lazima nimlipe pesa mingi juu gari inaharibika. Aikari marehoka atĩ wona yathondekwo mĩtino nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyihanyiha. Barabara ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo mbunge igĩrĩ cia Njoro na Moro nĩyo ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩ aikari, icigo imwe ikĩgĩa na mĩtaro ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ona ngari gũkwama. Aikari mwena ũyũ rĩu makĩhoya mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Moro Kuria Kimani akorwo akĩhanyũka narua na mĩtũkĩ nĩguo makorwo magĩthondekerwo barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.